Akiaria hindi ya kuhingura thukuru uyu murugamiriri munene Crispin Oluoch augite ni mambiririe guthomithia ciana njira itiganite cia gwithemana na tharikira cia hiti undu umwe na gukurana hiti kuma kuri nyamu iria ingi. Urugamiriri wa thukuru uyu ugite uririkagiriria ciana tene niguo gutigirira ni ciakinya micini ya undu metanaingira niguo kumagiririria gutharikirwo ni hiti. The mitigation measures is education, teaching these children about their hyenas. Hyenas are such that by evening, when the children are arriving from school late, the hyenas are also going to hunt. I mean, when they leave early in the morning, the hyenas are coming back from their hunting grounds. And some of them may have not succeeded in any way. So they are very aggressive. And if they see a child, they are likely to attack the children. We are working very closely with this community. Other than this commissioning, we work very closely with the community. Aciari mwena ucio ni makenereire kuhingurwo gwa thukuru uyu kuria maugite ni manyihirio thabari ndaya mu marathiaga makiria ma kilomita 8 o muthenya kumagaria ciana cio igithie thukuru. Ni hakwa tani ndirokira rucini ngarigwo gweka atia mwana ni agerirwo quota to 6 gutire kuragio utheri hindi iyo mwana ucio ni athire gutwarwo kuraihu ni getha gathome. Ningeke njuge cukuru no nituteithĩtie muno ni ukorwo ihakuhi itura riri riothe toria ndawiga hau mbere ni ati cukuru ya hakuhi ni kilomita 5 na riu twina Baraka Awali haha ni handu hakuhi muno. Aikari mwena ucio maugite ona thengia wa andu na mahiu gutharikirwo ni hiti matire marihwo ni thirikari. Mundu rireirwo mburi 3 last week he mundu arireirwo mburi 3 like 2 months ago he mundu arireirwo funda wanyita mburi cituraga ciuraga guku uguo ugakora nginya ni ciukire ciakorana na nguku ciaria ciana ndungirekererio uguo tondu ramenya riu ciguthi citungane naki andu tacio ni magiro ni kuri kuheo kanyamu at least ile ya mifugo na gutikona compensation na no twende thirikari take initiative uhoro ucio. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa ria